morning, Roshini rwega ndiracokeria Ngai ngatho ringi ni undu wa kunyitanira nawe ngakorwo ngikunyita ugeni na ngakwira ndirakumisite sana na ni njui mutiri mwakua ngoro na no muthia na mbere na gutindika na ndukananuge na ndukaneire na ndukanemene na ndirakwira maundu mothe ni maratuikire meru maria mothe wihuraga ukona to tagirire maundu maria mothe wiguaga uguo ukona tari bo matumaga ndukahotane no eri mwe shaitani ni ukaga kuonia wi mwihia muno nikio utangihotana Ngai ni araugire ni mathira Elisha yote jana ukira mwana witu na nigetha wihariririe kuhotana tiga kuririkana maundu maria matadutaga wira thiini wa muturire waku tiga kuririkana maundu maria moru waneka thie na mbere na kwambararia muturire waku wambiririe weru tondu Ngai ni akwendete muno makiria na ndarikanitie nawe na nikio utakuite nikio wi muoyo ukira uthie utengerie kiroto giaku thiini wa studio mothe twina Kamau wa The Hubble Unlimited no mothe turaririe uhoro wa kurimira kioneki giaku andu ni mambagiririe maundu magateaniria ugatura wambiriirie ukona guku ni kurahandwo mbembe ugathie ukahanda cikoma mbura ikarugama Tanzania cikoma ugathie ukona ningi ndukwenda uguo ugathie marigiti ukambiriria kwendia waru igathie ikaga kuguruka na ukagura makugi ugateaniria ningi ukauma hau ugathie na gukuruga ukambia kwendia ng'ombe igatuika migoco uturaga utengeretie iroto utanyitagia onaki umuthiri turamenya uhoro wa kurimira kioneki giaku na nigetha gikaya guciara matunda tondu turerirwo maundu mothe ni meru na maundu mothe ni mathira tukwambiriria weru tondu Jesu ni atwendete na no tugutonga in Jesus name. Kamau. Yes. Kuhana atia? Ndina kauru. Ndwage sima atuka muno. Thengi muno ni kuri we urare holiday. Ni wona uguo? Ni no ni ndiramumisite muno makiri. Na twacokia ngatho ni gucokereria. Niguo. Na makiria gucokeria Media Max ngatho. Niguo. Na makiria Kameme TV. Niguo. Thabari ya miaka iri ni rathirire itu mwaka wa gatatu. Wow. Na turetikia Ngai na njira nene. Niguo. Na Ngai ni aguthi na mbere na kwambararia Kameme. Amen. TV. In Jesus name. Yes. O maguta maku me iguru. Dredo mageithie kamera no maririkanie ritwa riaku na nigetha twambiririe. Wi mwega mwirori wa Kameme TV. Amaritwa makwa njitagwo Peter Kamau kuma The Hubble Unlimited. Tukoragwo kure Ruiru tudiraga na wendia wa migunda na waki wa manyumba na umuthi tukire kurimira kioneki. Niguo. Koguo ikare hau tuthatharure kioneki niki. Niguo. Na uria ungirimira kioneki giaku. Niguo. Na uria kioneki giaku kingihinga. Tondu mwandiko ibuku ritheru giria atiriri. Hallelujah. Andika kioneki giaku. Niguo. Na ndemo nene. Niguo. Ona mundu agitengera ni aguciona. No reke ngurio mwandiki ucio ndaugire atiriri. Auga wandike na ritwa inene ri nigetha ona mutengeri agitengera ni ekuhota guthoma ri. Ithe towe watwirire ndukairage mundu ndathiaga akianikaga cioneki ciake tondu andu ni macithatagia. Kioneki gukiandika na ndemo nene ri. Ti kwandika ruthingo-ini. Kana guthii ugitukaga publicity. Kuringanaga na utauku wa mundu. Niguo. Na utauku waku hana ati. Mundu ure muthini muno wa geciri. Thina tugaga ndurimiri. Niguo ndurimiri. Na gikuyu gitu. Ndunjurie ngwire. Na twina wira ucio kuringana kuria Ngai aturutite na kuringana kuria Ngai atwerekeirie. Niguo. No kegikwire mundu ure muthini muno thino. Thina ukoragwo meciria-ini na ngoro. Na ungenda kuradicate poverty thiini wa bururi na thiini wa itura na thiini wa mundu wambagia gucenjia mwiciririo wake wa maundu na muonere wake wa maundu. Watwira thina ukoragwo meciria-ini ri na niguo turokire marigitio muthenya gucietha ri. Muthuri mwanjiririe anjuririe atiriri tari we wangeci ungiona V8 umuthi wiciragia atia? Nyonaga taitari ndirakinya hau. Haya kwi mundu ungi ukuga atiriri wao iyo ni ngari yakwa ya kiroto giakwa mionere ni tofauti. Niguo kwi ungi ukuga atiriri we ngari iyo mwani kuma ngina Nairobi huthagira ngiri nya maguta. Kwi mundu ungi ukuga ai ngari icio ni cia itonga. Koguo ri mionere ni ki? Ni tofauti. Na kirikano githeru kiuga atiriri gitonga na muthini othe ri mombirwo ni Jehova. Niguo. O proverb kauga atiriri gitonga na muthini makoragwo na kindu kimwe common othe ri ni makoragwo na maitho. Koguo ri maitho kiria kirehaga tofauti ni riri wona undu ukuaga na njira ihana atia. Na gitonga na muthini mena mathaa 24. Na mena mathaa 24. Na
muonere wa maundu niguo umekaga maundu tofauti. Urenda kunjira tuthinite uguo wothe ni kwaga kuona maundu na utiganu. No tiganu. Taiwe wona V8 wauga ndukinyite kirathi ki. Ungiona V8 uga inyuaga 4,000. Koguo ni ungiona V8 uga atiri iyo niyo ngari. Ungiona uga aya metiire. Aya metiire. Oni ahoire ngoma. Oni ahoire ngoma. Koguo utungiambia gucenjia meciria maitu. Utonga uthiaga na mbere na guka. No utonga wambagia ngoro. Ungenda kuona kumenya mundu muthini ti mbeca iria enacio. Niguo. Ni kiria gi thiini wake. Ngoro yake. Arari atia. Mwariri wake uhana atia. Na giki kure wake ni ukuraga mundu akauga atiri hingo ciothe no he. Ni kunjikira. Ni ukundwara. Ni ukungurira. Ndari agiena handu agakinya akona onani no ndiki. No ndikire. No guo niguo menyaga mundu muthinu na gitonga. Wow. Neke kikwire Dhahabu Land Limited tukiambiriria ri twambiririe na ciringi 2,000. No ni ndionaga ciringi 2,000. Ndonaga bilioni na bilioni no ri ingihota tungihota kwandika andu na uri tungihota kuteithia bururi wa Kenya. We Kamau nawe tuke kahora 2,000 umugika atia. But you see, the most important thing ni riri, we wona 2,000 wonaga ki. Kwi mundu ukuona akuingira mukawa arie tubukiza na anyue soda na chufa 2 cia njohi na anyue soda na anyue kana Del Monte na ringi ngoe na uhoti akinukirie mutumia ki nyama icio ni cieka atia ni ciathira. No kwi mundu ukuoya ciringi akuna 2,000 kana ciringi 100 one muturire wako wacenjeria haha. Meciria na kwi mundu mwe one inspire muno ndi high school etagwo Mbugua Mumbi. Mbugua Mumbi etu anjiria kaona no waga gwitu Gatanga hau Mabanda. Akona program etagwo Rebranding Your Mind. Kure twaciarirwo wange cie twaciarirwo kundu kwina thina muingi muno. Na mitangiko mingi muno. Koguo thina ugitu program atiriri tutikauma ku na nikio muthenya no wo muthu core kugo no utware mundu mukawa umugurire irio cia 1,000 akwire woi mawange cibitu kaba ungianengera 1,000 thingure mbembe kilo 10 kana mbembe kilo 5 angikiaga kuga uguo ugi ati ungi ekwe andeka-ini ugi atia reke ngikura wangici tauni tene ni ndauma gwitu gicagi Gatanga Kirwara ngoya ciringi 100 ngatinda ngithiruka Mathai kana Tuskys ngirorera uria kuria ngathi kugura indo ciakwa cia nyumba tondu kioneki kiambagia na ki na imagine na kuona nyoni imwe ndirutaga nayo muno itagwo nderi. Kiria gitumaga nderi ithamake nyoni-ini ciothe ni kindu kimwe niri eyesight strong muno vision na andike maugaga atiriri ni hotaga kuona makiria ma kilomita 8. Koguo ikure iguru ni kuhota ku spot kiria predator ya iria renda kuria na yuke na emioe tondu imenyaga hinya wayo ndukoragwo guku thi ukoragwo kure iguru. Na nikio andu itu aigithia aitu na andu aitu eroria Kameme TV kindu kiria ubati gukorwo kimenya atiri hinya waku wiha. Ithu tuthiaga kuhurira thui itu territory yayo. Koguo kioneki giaku gigaka atia gigabinda niguo ndu ni ngiuma gwitu gicagi ndatigire ndatharuria gakiumbu gakwa na ngigwa ndigacoka gicagi gugaikara ndigacoka gicagi gugaikara negekura wangi ndaguthirwo ni muturire miaka iyo 3 na ukamisi gakiumbu kau ngaigua ta wathi gucoka gicagi ukamenya gutire handu ngithi guko niguo angi aitu ni comfort zone niguo na ndukaneterere maundu moke magu push away from comfort zone niguo na nikio na gatiri mundu wandikirwo kamucara ka 100,000 ona 10,000 ni urariha nyumba ni ureka maundu maria mangi ugeka atia ugaikara ukarelaxa ukaiganira. Wa mbere ubati kumenya kioneki giaku kihana atia. Undu ungi wa keri kioneki giaku rabatara
kugika ati na miaka igana. Haya, turathi na mbere na kwaraniria na Kamau na ngawe ni urathire ndagutiga ni urathire githomo kia motivational speaking. Turathi na mbere na kurimira kioneki giaku ungikirimira ati ati guikaraga hau uguo wikarite de uiguage uhoro wa micene anga andu makwiraga anga ni kuraiyo naku ati anga wikaga ati ikaraga andandura kioneki giaku tondu ni turaheirwo mweke ungi Jesu kwa mutharabaini ri andandura kioneki giaku na ndirenda uhure thimu na nigetha mwaranirie na Kamau na nigetha kwira maundu maingi tondu kwiragwo atiriri mundu uteyendete ni aikaraga thia kahiandukirira tondu ni tumuonetie akiambiririo haria na gakinya hau ari riu ri haha gukwira kioneki giaku vision yaku ungimirimira atia ni njui wanambiriria maundu ugacoka ukarekereria ukarekereria no ni wendaga gucoka o haria wiguaga rugari umagara wigue heho umagara urorwo manyira thio guthaguthe murango ucio makuingate thie ku wambiririe biacara iyo mbeca icio unyitite 1000 ndungiendia matumbi uturaga ugite ngona wira ri thio wambiririe thaici na nigetha ni ugatika riria Ngai akarathima wira wa moko maku namba no yo imagoro-ini ma TV yaku na ukorwo gitwandikira SMS kana hure thimu namba o yo na nigetha ukorwo gitwandikira nginya Facebook Kameme TV Kenya, Instagram @Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya. Tukwambiriria Kamau no honte guthoma kugarura meciria gucenjia meciria ni mundu utuaga matua sorry to say so turereirwo background tofauti na background ile urereirwo ni titamainaga maundu maingi muno kindu kia mbere ni ndambire gwika ni kuga atiriri mami aturaga njiraga emwe atiriri thina nduri miri na ndirikanaga rimwe ni musimu wa mahembe tukagera kiroko kimwe tene muno ngathi kurogota mahembe kwa cucu wa redia niguo nyone ki breakfast ya kiroko tutingihotire kwa afford cai na tungionire cai. Are you for real? Yes. Actually ni ndekire kiratu giakwa kia mbere day class 6 after my bless mama mimekwa mama after mama kupass kindu kiria giatigarire nikio brothers ciakwa ciagurire kiratu nakio. Wow. So na ningitua matua atiri wa mbere witaukwo we wiyu wa keri umenye kuria umite na kuria werekeire tiguo kindu ni kiria kindeithĩtie gukinya hau nginyite wa ngeci ni kindu kimwe gitagwo kwihuria. Hai hau muno gwika atia kwihuria na confidence wabe build your self esteem tondu andu ingi tucabaga kindu gitagwo self esteem kwira kwinyarara niga gikura wa ngeci na ndigukuhitha ni maofisi maria ndana ingira kuria wira ndari na gathuti kamwe kagire mix and match na ndari na confidence nene muno ungenyiri ndionete building Nairobi kanako ndungietekirie ni gwika atia kuihuria my friend undu ungi wa keri kurimira kioneki giko na dimension ithatu gikoragwo na knowledge gikoragwo na understanding na wisdom. Knowledge ni umenyo understanding ni gutaukwo na wisdom ni ugi umenyo gutaukwo na ugi umenyo ni riri ni kumenya kiria urenda na kiria urenda kwika atia kwa chief niguo utaukwo gacoka ukataukwo ni undu ucio naguo ugi ni ku implement shokera ugi ni knowledge ni kugena ugi gutaukwo kiria wendaga ugi wa kindu kiu understanding ni gutaukwo kindu kiu wendaga. Haya nyendaga practically ugi giki ni gikombe gutaukwo gikombe giki kiumbitwo na ki kiendaga gitukanagio na ki iyo ni knowledge gutaukwo understanding uka-understand nyamu icio si mixagwo atia si gradient iyo chemist iyo ri itukanagio ratio ihana atia kuu ni gutaukwo undu wangi wa gatatu niguo andu ingi turemetwo ni ku implement kindu kiu. For example, the Hubland Limited yari meciria-ini o we hari atiarem Garden City they had a Garden City ukiendia thwiti ngikara
ngimenya Dhahabu Land Limited iho ngikara thi ngimianalyze ngimenya no twendie migunda na no twakire andu ki manyumba na no tusetwo andu ingire tungikate tungihota. Undu ungi wa gatatu ni ku implement kiu andu ingi haria tuhitagiria andu ingi ngimuri cioneki ciao ni magukwira ona ithu twabangire cioneki citu cia 2019 tene no gutiri atua woete na ikaraga uguo na rwimbo ya ku implement kindu kiu bari ya ngeka makuri matari meka ati matari meka na ni hinda ritu eroria Kameme TV tukinya handu tutue matua magwika riu niguo kiu wicirite na meciri ni maku ri ke implement niguo na idea ithini waku tau mundu ri wokina idea ya thimu ri yari thini wake aina kioneki no okire agisolve mathina maingi muno no muthi ni billion tutano ya thimu ni Joy Mwangi ni arenda kwaria nenda kuria kiuria atiriri ni tugukorwo gicokeria atiriri tugukorwo gitucokeria atiriri andu aingi mbeu njithi marenda kwambiriria na mbeca ndĩrenda kwambĩrĩria biacara ya milioni ona ndingĩambĩrĩria no nginya ngorwo na 500,000 ngombera ngari kuu kwanyu tũngĩona kuu gũtirĩ nginya wĩra nginya wa kũhata kiu nikio turenda gukorwo gitucokeria reke twambe tuoe thimu. Hello kwero atia wageci gũtirĩ na ũru matukuhana atia gũtirĩ na ũru niĩ ndio gũkũ gwitũ kĩhina ndebũĩ kabisa ngĩrorera mwanake gwĩtwo Kamau kana mwanake kana mũthuri nĩ mwanake ũyũ rĩmwe no menya rĩngĩ mũndũ akĩrora mũndũ kũringana na harĩa niĩ ngĩkinyĩte ngona tarĩ mwanake nĩ mwanake Ngai kũmĩrĩria kũmĩrĩria andũ na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩguo kwambĩrĩria kũrĩa ngima rũcinĩ ĩta breakfast handũ ha gũkorwo akĩnyua cai nĩguo nginya rĩu thaa ici gũkorwo arũgamĩrĩire Mari Estates nĩguo na ngaigua kĩheana ciugo njega mũno cikonainie na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ auga ũgĩ nĩguo ũmenyo ũtaũku nĩguo na kĩngĩ na ũmenyo nĩguo icio nĩ indo ithatũ ndaigua ci cia thahabu mũno makĩria nĩguo na no njũrie atĩrĩrĩ mũrie rĩu thaa ici niĩ ndĩ mwana biacara ofici rĩngĩ tũraruta biacara mana ĩgathiĩ thĩ kaũndũ kangĩ karitũ mũno nĩguo na no nyende kũmenya hihi ũrĩa ingĩka kũmanage business ĩrĩa ndĩraruta thaa ici gũkorwo ĩgĩũkĩra na njĩra njega nĩguo ndĩyũmĩrĩirie toguo kana ndĩihũrĩtie toguo mũndũ gwĩtwo Kamau eihũririe akĩruta biacara njega nĩ gũkwĩra haya tikuwe ĩngĩ wa Kamano halo kũhana atĩa Mũrang'a gũkũ gũtirĩ na ũru no kũrathuthuo hanini nĩ njega nĩ ya Mwathani ni tũtiragĩkena na tũkera Ngai nĩ wega nĩguo arogocwo ni yũyũ Kamau ũkwenda kũmũria atĩa wa Kamano Kenyanga ngeithia Wangeci wĩ mwega nĩ mwega mũno ndakũgeithia mũno na nĩ ndakenera mwanake ũcio mũnini nĩguo makĩria nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria nake nĩguo kwĩra mũndũ atĩ kĩoneki gĩaku ndũkae gũgĩte nĩguo tondũ andũ aingĩ nĩ marathiĩ ũguo mambĩrĩria wĩra makaruci nĩ ũndũ wa gũte kĩoneki nĩguo na rĩu ũhoro wa kũmatara ũguo nĩ ndĩraigua ngĩkena nĩguo tondũ twĩna andũ aingĩ anini na niĩ hakwa nĩ ndĩmeraga mathome ndĩmeraga wona mwathoma nĩguo akorwo nĩ nduthi mũratwarithia ũkagathũrwo hau ha nduthi wandĩkwo wĩra mwega wĩna mbeca nyingĩ nĩguo ũtige wĩra mũritũ wa mbeca nini nĩguo guo nĩguo njĩraga anake anini na tondũ rĩu nĩ marerorera hau Wangeci makona mwanake wĩna kĩoneki nĩguo ũhoro ũcio nĩ ũrangenia mũno na nĩ ũrakenia ngoro yakwa nĩ twacokie ngatho na nĩ arateithia andũ aingĩ asante arĩa marahota kwĩrorera thaa ici nĩguo na ũkĩngeithĩrie mami Agnes Njoki mami wanyu nĩ ageithĩka nina nĩ ndakena nĩ kwaria nawe Wangeci witũ asante amen reke tukorwo tukioya ĩngĩ ya mũico na nĩgetha tucokererie hello Wangeci yo mũtungatĩri Erda Kĩrobi kuma Mai Mahiũ eza Erda niĩ ũngeithĩri Mr. Kamau mũno na ngwĩre welcome back to wakomicĩte mũno Wangeci thank you na maũndũ no mega Joy Kamau atĩrĩrĩ Wangeci na nyambe ndĩmwĩre congratulations nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩguo
hena andũ makoragwo magĩcokia mũno makauga matiathomire na matirĩ na gĩthomo rĩu koguo makona wĩra ta ũyũ Kamau araruta rĩ ũrabatara gĩthomo kĩnene nĩguo koguo no nyende Kamau advice andũ arĩa rĩngĩ maregeire class 8 kana makĩndrop na matarĩkĩtie nĩguo alafu atĩrĩ atĩrĩrĩ dhahabu ũguo mauga nĩ marakama nyũmba tondũ tau ndĩna kĩya hau rũirũ hau makoragwo kana marakama nyũmba magacoka atũtariga process kau ka gwakĩra mũndũ nyũmba nĩ gũtwĩra tarĩ niĩ ngĩenda manjakĩre cukuru hau nene mũno ya private nĩgetha tũteithanie nao andarĩrie karũgano kau kabisa kĩoneki kĩu nĩ kĩega ni na ungeithĩri macambĩki othe arĩ kĩratha ndĩmere no tũgũtonga in Jesus name kwanza tarĩu angĩciacokete in Jesus name amen amen au kĩoneki nĩtagĩakĩrwo arenda gwakĩrwo private school nene mũno na nĩ possible na nĩ possible haya tũgacokia ngatho tũcokererie twambe tũcokie ciũria mũndũ ũrĩ biacara yake ĩthĩ angĩka atĩ nĩguo biacara yake inũke kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata rĩ kwĩna kĩndũ twĩtaga check your status status yaku rĩ nĩ biacara yaku status yake ĩhana atĩa arore expense yake atũmagĩra cihana atĩa nĩ kwa arabatara kwĩyuma biacara yothe ĩgĩkũra kĩoneki gĩothe gĩgĩkũra nĩ gĩbataraga kwĩyuma kũingĩ mũno ukamba ũgetĩkĩra gũcambio kabisa hau mũno ukamba ũgetĩkĩra kũnyararwo na gĩkũre thĩna nĩ orphan thĩna nĩkĩ thĩna nĩ orphan success nĩ relative na cousins thĩna nĩ hau mũno rĩu nĩ hĩndĩ ndanyita gũtirĩ mũndũ wendaga kwĩgiritania na thĩna na mũndũ wĩna thĩna na gũtirĩ hĩndĩ ũkaheo gĩtĩo wĩna thĩna nĩguo koguo rĩ no nginya wete kũruta wĩra na kĩo wa mbere na wĩyume ukamba ũkarora atĩrĩ ndĩaga ndũmagĩra fare ya ciringi 50 kana ya ciringi 100 no hote kupunguza ingĩũkĩra kĩroko tene nona ngomaga ngainũka tene ngakoma tene nĩguo kahota gũkĩra kĩroko tene punguze kĩ garama ya mbeca cia fare noguo nĩguo andũ aingĩ matendaga na gĩgĩkũra kĩoneki gĩothe gĩgĩkũra na biacara yaku ĩgĩkũra no nginya wĩke kĩndũ kĩmwe gĩtagwo self deny wambe wĩyume kidogo nĩguo kĩoneki gĩaku kĩka atĩa thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ rĩrĩ tũigaga mbeca mbere haha niho ũratwĩra atĩrĩrĩ Kamau tondũ nĩ nyendaga gũcokereria wĩtĩkĩre gũcambio wĩtĩkĩre kũnyararwo wĩtĩkĩre kũrumwo tondũ ndũrekĩra nguo iria andũ marekĩra ndũrathiĩ joints iria andũ marathiĩ cia kũnyua na kũrĩa nyama wambe wĩikare gwaku wĩime ũgĩcibaga me I stayed for 1 year itaku interact na andũ twa interact na andũ twatũngana nawe barabara tugaga wĩ chonjo yani greetings wĩ mwega ndũkamene andũ no wehere kũrĩa expenses ciratũmĩrwo mũno maũndũ ma gũkenia andũ mare kĩrĩndĩ kĩaremire Musa kabisa mũno koguo wenda gũkenia andũ ũmenye we nĩ wa thĩna na gũtirĩ hĩndĩ ũgakenia andũ maiganĩre they always have to complain wambe wĩyume no ithuĩ tũigaga kĩoneki mbeca mbere gũkĩra kĩoneki na rĩrĩa wĩiga mbeca mbere kĩoneki nĩ gĩbĩndaga no waiga kĩoneki mbere mwaka ũmwe kana mĩaka 2 biacara ĩyo yaku nĩ ĩgakwĩgiria thithino yothe wanathithina na kũnyarara wothe wanyararwo na maũndũ macio mothe reke nĩ kwĩ mũndũ nderire atĩrĩrĩ in the next 3 years nĩ ngahota kũrũrũngana kũsetũ andũ makĩria ma 1,000 na nĩ ngaka kĩganda kĩa mũtu na nĩ ngakorwo na kambuni nene mũno ya mĩgũnda in fact andorire akĩnjĩra we Kamau kĩrĩa wĩkĩte wĩ cioneki nyingĩ mũno we ngakoragwo thĩ yaku nĩguo reke ndĩmwĩre areroria Kameme TV kwĩna hinya umaga kwĩtũkĩra kwaria nĩguo hĩndĩ ciothe waria kwĩna hinya umaga na kwĩna hinya ũrũmagĩra kĩ ciugo icio nĩguo niĩ ndũngĩnja ndĩ mũthĩni ndegaga hau aca kuma tene ati bado unasukuma maisha ni ndisukumaga bado unasukuma job
ni ndiratindika wira ni kuruta ndiraruta wira koguo ri ukavoid ciugo ingizira ati bado unasukuma bado unang'ang'ana ndugitoro ng'ang'anaga muturire waku wothe kung'ang'ana ni hapana ni ndi kurega ndegaga asa ni ndiraruta wira niguo kuri kindu utigiriirio muthi kuneana maundu mothe mbere ya Ngai hau hatikoragwo option Ngai mbere na kio njugire tumenye hinya waku kuria wikaga ati kuria umaga na hinya uria umbukagia ndege noguo mituragia niguo mituraga ni kioneki giakwa ndakeneanire gwiki kwi Jehova niguo na no nginyithitie haria nginyite na ni njugaga atiriri we are just stewardship turi aramati koguo kiria wina kio tigiaku Ngai ni gukunengerete akunengerete na ndugakorwo wi self centered person niguo dhahabu kiraini kingenagio mutho na kirai njigua ndi very proud ni mundu waingirire dhahabu niguo utako drive ngari akiambia ku drive ngari ni miturire ria jejetie niguo kuhitukira dhahabu na kuhitukira dhahabu koguo ri tiu nikio gitumaga njukire kiroko tene niguo ndute wira na kio niguo njenje miturire ya andu ya andu aiki ungienda kurathimwo heanaga nigetha nawe ukaheo ngakiona andu ni maraikitie guthina mbere na kwandika mihari wazima kioneki no nginya gikinyanire mundu angikirira kio niguo tutonge in Jesus name amen Waboi John watching from Kinagovu love the show thank you Wambo Joseph Gitahi wa Pipeline watching from 33 Pipeline Nairobi Murito Njuguna Kiambu yothe Kameme kama uni muhiano mwege kuri andu ethi na arikorwo no mamuthikiririe aria maramuthikiriria jigua emato dideko maguru Samson Higa Moya Karatina University othe me in Favored and Joel Makoyo tuned Dominic Kingangat they katwe hamwe watching andu manyitirire cioneki ciao na no tugutonga few in Jesus name Esther Thathi nie kioneki giakwa ni gukaiga biashara nene na nyandikane amen Penina Muthoni wa Ndugamano umetoka far bro John Kiambu town well represented Gaidari Thomea Toy Paris Wajiru Simon Ngujiri wa Mbugu giakwa ni kia mabiashara kuri kiuria gukuritie Kamau andu aya mogaga atiriri ni marenda kwambiriria biashara na marenda kwambiriria biashara ni mbeu njithi ni undu I think ni undu wa pressure ya kuonania na kuganwo ndenda kwambiriria biashara 500 na ndirenda unyandikithie wira kuu kwanyu ndingiona onokorwo ni wira wa kuhata wa ngeci ndunyandike onokorwo ni wira wa nyumba tungithetheura kana mundu ni angicirio tiganu atia noguo meciria mau ni thina ni mwega na ni muru ni thina na wandeithirie kwandandura meciria tondu kiu nikio gikorwo kindu kimwe gia bata muno na undu uria ingira tiga kwambia muti na iguru niguo ambia muti na thi niguo gradual growth ni kindu kimwe gia bata muno ndikiru 22 years niguo kioneki gia dhahabu kianjukire kiria niguo na mundu mokenja niguo tuke successful thini wa biashara eno ri warabatara capital ya milioni 1 kana milioni 2 ni ndiahutite milioni na mbeca wake sikaba kwaria mu niguo ni mbeca iria ndatumirire ni ngirire igire pastor wakwa heire twi kanitha-ini office gwake akinjira iciri muthenya umwe wa mithenya ni goga gu testify amen na njugaga Ngai ni muira ni girisho igere cio ambiririe thwiti nicio twambiririe nacio thwiti nicio ni ndoire ngioya ngari yake ngithima tu haya nyitirira hau nigetha tucokerere twina Kamau Dhahabu Limited agithie na mbere na gukwira horo wa kurimira kioneki giaku na nigetha ndukana korwo ugithekererwo atwira kindu kia mbere ni kwaga ni witikire kunyararwo ati thina ukoragwo wi offer gutiri mundu kwendaga hindi yo no witikira kwaga kwiyendithiriria kuri andu atumuthiagia na kuka hapo nguo icio cia kuria botige kugura ingi nigetha wambe safe ndugathi haraya ni turacokereria na nigetha turikiririe wi wa bata ndukaneire na ndukanemene gitambaya ni kiratukire na turerwo ni tuoherwo twambiririe weru na no tugutonga in Jesus name tete wa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na wi wa bata ni turacokereria maheaga mwihoko na magatuma nanie ngoro ngia mbararia na ngoro ndi mtu akona nguvu ngwiraga mwana witu ndukatangwo ni mundu
maremire Jesu na nĩ maramwambire na aratuohera we ndũngĩmahota my friend ũkĩra ũkeihũrĩrie tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩ wĩihũragie angĩkorwo nĩ kwenda ũrenda kwambĩrĩria wĩra ambĩrĩria ndĩrakwĩrire kĩndũ kĩũru na mahĩtia manene marĩa mũndũ ekaga nĩ gwĩciria atĩ ngiri icio wĩnacio igĩrĩ ũtarenda kwambĩrĩria thoko atĩ nĩwe wĩhete ũngĩciria nĩ Ngai ũkũhete mbeca icio nĩ ũkwambĩrĩria wĩra no ũngĩambia gwĩciria ũrĩa wacinogeire thithino atĩ nĩ igũthira na biacara yage kwambĩrĩria ndugathiĩ handũ mwana witũ ũkĩra ũkeihũria na nĩgetha Ngai atũrathime tũkĩrĩkĩrĩria na Kamau wa Dhahabu na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũhe mwĩhoko na ũrĩa ũngĩrĩmĩra kĩroto gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũingĩrĩre thĩinĩ wa Malindi ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ uga twĩke atĩa rĩmĩra kĩoneki gĩaku na ndũgakue ngoro andũ aingĩ nĩ gũkua tũkuaga ngoro nĩ njugaga atĩrĩrĩ ego storm yoka-rĩ twĩrute na nyoni ĩyo ĩtagwo nderie nĩguo nĩ kũ enjoyaga rĩrĩa kwĩna mathĩna yonaga ĩno nĩ platform yakwa ya gwĩka atĩa ya gũkĩra nona no andũ aingĩ tuona challenges cioka-rĩ tuonaga tarĩ mũthiro witũ wake atĩa wakinya nĩ hingo ciothe ingĩona challenges cioka nĩ menyaga haha nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũtobora amen that's my slogan na nĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ kĩ amen tete ndarus na ndigua ndĩ discourage no ũndũ ũrĩa nĩ ikoragwo njũĩ wa ngeci nĩ atĩ hinya umanaga na thĩinĩ nĩguo we encourage yani inaitangwa kuswahili tunaizanga kujijaza kujijaza andũ aingĩ twanetera andũ itũ matu encourage arata itũ matu encourage in fact ndirikanaga rĩmwe tũikarĩte ndigitho na arata akwa tũgĩciria kĩoneki gĩa Dhahabu ndauma ũguo ndathi Kĩoro-rĩ kwĩna mũrata amwe wakwa waikarĩte hau etagwo Amos arata akwa magura matigwo makiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ-rĩ ndingĩ encourage Kamau ambie Dhahabu nĩkĩ tondũ mationaga kĩrĩa onaga na ũkunderu wake no tondũ we nĩ ũkuĩte kĩndũ kĩu ũguo thĩinĩ waku-rĩ wĩihũrie na Ngai okaga after kuoya hatua amen waikara hau thĩ wĩnyarare no nyararwo wa mbere wĩnyarare no nyararwo gũtirĩ handũ ũngĩhota gwĩka atĩa no hingo ciothe uga atĩrĩ ndigũikara rĩngĩ hama cia kũnyararwo ndigũikara rĩngĩ hama cia kũhara rĩngĩ amen ndikũruta biacara one genuine two ndikũiga mbeca mbere ngũiga kĩoneki gĩakwa mbere nĩguo wauma hau ũguo wambia gũkinyũkia ũguo Ngai ũkaga gakuoya ta nderi ũguo ũkambia kũmbũka na ũkambia gũkinyũkia makinya o ta kana ũrĩa gakũraga noguo kĩoneki gĩkoragwo kĩhana ũguo gagakũra kahora no twĩtĩkĩre gwĩka atĩa gũsave hau mũno na ndũgetigĩre tiga kwenda gwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ andũ kabisa niĩ kwanza ndiũgũraga ona wa thumuni hakuna rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria no nginya twarĩrĩrie ũhoro wa Malindi Malindi andũ marathiĩ rĩ twĩna open day nene mweri 18 mweri wa 5 nĩguo tũgathiĩ open day na ground breaking ya Dhahabu Academy Malindi na Dhahabu Unga Limited. Kamau we nĩ ũkakahora Yes. Dhahabu Academy nĩ cukuru mũraka We are doing academy school ya gũthomithia andũ sports ũhoro wa mathako na to encourage the big four agenda ya president witũ nĩ kĩndũ kĩmwe twĩtaga food security na mawĩra ma mbeũ njĩthĩ na kĩndũ kĩmwe na nyũmba as the Dhahabu twenda kũingĩra two sectors affordable houses na food security thaa ici nĩtũrambia kuga kwĩna ng'aragu no the reason why tũngĩra andũ mathi Malindi mĩgũnda nĩ mĩnene nĩguo na ĩna mĩaramano ũndũ ũngĩ wa kerĩ mĩgũnda ĩyo ya Textore yokine ĩngĩrĩmwo indo ici igĩrĩ njega mũno cinduaga wega thĩinĩ wa coast na Kilifi County na Malindi nĩ indo icio wa mbere nĩ mbembe wa kerĩ nĩ cassava mĩanga na ũngĩrora mĩtu yothe actually mĩtu mĩingĩ ĩrĩa tũrĩaga ũmũthĩ iganda nyingĩ cibĩcĩtwo kũ Mombatha na nĩkĩo wonire thirikari yambirie pilot project ĩtagwo Ngara na Kuraru magĩcoka magĩtũgũithia akengũrĩre
ndiagũire. They gave the private developer. Na thirikari nĩ yarĩmĩte ĩka 10,000. Na ĩka nĩ ahotire kũproduce mbembe bag 31 per acre. Magĩcoka magĩbuthia. Rĩu rĩ, kĩrĩa ĩyo opportunity ratũhingũra atĩrĩ, ũngĩikũrũka Malindi na Dhahabu Land Limited tuna ĩka 700. Na nĩ tũtengete ĩka 400 marĩa tũgwĩka agri business. Tũrĩme. We ũiguo kwenda kũrĩma mĩanga, nĩ tũrĩmĩte ĩka 100 mĩanga mĩtheri. As we speak. As we speak. Kĩrĩa ũgabatara weri nĩ mbegũ ũgathiĩ ũrengerwo harĩ ũke mũgũnda waku wĩke atĩa. Rĩu rĩ nĩ mũratigire gũtwendereria kana rĩu mũrambire kũhanda mũraga tũtikũgũra broti rĩu. Nĩ broti ciĩkuo. Nĩ kuga nĩ tũruga nĩ handũ ha agri business, handũ ha residential, nĩguo, handũ ha commercial, ũguo. Nĩguo. Tondũ ĩretwo Dhahabu Green City. Dhahabu Green City. Within a city. Within a city. Nĩkĩ mũtigĩrĩtie kĩ? Nĩ mũrendia? Thaa ici nĩ tũrendia ĩka ĩmwe na ciringi 400. Na nĩ tũrendia plot ya 50 by 100 na ciringi 65. Na kwĩna ingĩ cia ciringi 85. Na ũrambuko na ciringi 25. Balance ũgakiria na mĩeri 6. Kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ kĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ ume gũkũ athiĩ kaigithie kũrĩa kũndũ gwitũ kĩ Malindi. One, tũthomete ngathĩti na thirikari nĩ ihanĩte tenda na nĩ releasĩte mbeca. Malindi Airport is an international airport. Na nĩ ĩrabatara gwĩkwo extension. Mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Green City wĩ thĩinĩ wa handũ hetagwo Malindi Salagate bypass. Na mũgũnda ũyũ witũ ũhutĩtie barabara ya rami. One, nĩ twenjete borehole na andũ magoka open day. Open day itũ tũgamĩkĩra hau borehole-inĩ ĩyo. Hena maĩ. Ĩna maĩ tiari. Na no ĩhote gũ-feed na kũ-supply maĩ ma agri business ĩka 10,000. Allah. Nona, nĩguo twambie gwĩka atĩa? Kũ-encourage. Rĩu rĩ, ndona ũkuĩte kĩ? Title. Ici nĩ title. Andũ arĩa magoka open day mweri 18. Icio nĩ title ici ciothe. Haya. Koguo Dhahabu tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ title deed. Andũ maiyagwo nĩkĩ tondũ andũ no maraiywo? Nĩ kwaga gwĩka due diligence na tugire kĩoneki. Ici ciothe nĩ title? Ici ciothe nĩ title. Ona ici no title. Twĩna makĩria ma title deed mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio ĩkaigana wa brought 786. Koguo ici ciothe nĩ title deed. Tigakĩrehe rĩtwa andũ matigakĩbũthane ithano nĩ mũndũ agĩkinyĩra mũgũnda wa mwene. Haya, ici nĩ title deed. Nĩ title deed. Atĩ 100 maigana? Twĩna makĩria ma title ngure samples. Twĩna makĩria ma title deed 500. Ile tũkaheana mweri 18. Atĩ andũ matunyagwo mũgũnda nĩkĩ Kamau? Nĩ kwaga kũigithia na andũ mena kĩ? Mena kĩoneki na kwaga gwĩka due diligence ũkĩgũra mũgũnda. Na mũgũnda nĩ Dhahabu na mũgũnda nĩ kĩ? Nĩ title. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda nĩ title. Rĩu aya magĩre. Aya othe magĩre na mweri 18 nĩguo tũgeka open day. Nĩguo. Andũ moke maigithie Malindi. Nĩguo. All investors arĩa maraigithia nowadays thĩinĩ wa Africa kũndũ kũrĩa kũrakũra na njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ Malindi. Haya. Kwĩna airport irakwo, kwĩna Weru Technical College, kwĩna Malindi University. Kwĩna Barisha Water Project na kwĩna iyo yanyuĩretwo atĩa? Dhahabu Borehole Academy. Na academy. Na factory. Andũ arĩa othe makũrĩma mbembe kũndũ kũu na mĩanga. Nĩguo. Nĩ ithuĩ tũrĩmagũragĩra indo icio tũga process. Rĩu rĩ, kiugo kĩa mũico Kamau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ. Dhahabu Land Limited tũkenda gũcokia mwĩhoko. Na tũrenda kũruta wĩra na kũhingia cioneki citũ iria twĩ nacio. Nĩguo. Kũhĩtũkĩra andũ aitũ. Na nĩkĩo twatuire matua rĩ. Slogan itũ ituga we are your reliable investment partner. Nĩguo. Tũtembe thabarĩ hamwe nawe. Nĩguo. Open day nĩ mweri 18. Nĩguo. Na book nĩ ciringi 25. Nĩguo. Andũ mathi makeyonere nyamũ na mathi kũrĩa Angels Bay. Nĩguo. Na andũ makuo nĩ ndege. Koguo wabatara kũbuka broti yaku na ciringi 25. Nĩguo. Ũtũhure na namba ĩno. Nĩguo. 0707 Mami oi 177 177. Ĩyo na nĩyo meyugagĩra. Iyo nĩyo meyugagĩra. 0707 177 177. Rĩu rĩ kũrĩ ũndũ wa bata mũno ndĩrenda mũthenya ũcio ũngĩ angĩkorwo tũkaheo kamweke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩnjũĩ nĩ ũrarehe itangatho nĩ ũndũ wa mweri 18. Tũmaririkanie. Yes. Twarĩrĩrie ũhoro wa favor. Favor. Favor mũndũ amĩonaga atĩa na ũngĩmĩgwatĩra nĩ ũndũ wake. Ĩtiguo ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mahunjio maitũ. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa wa wandũku tu. Na no njuge
FIFA yonagwo maru-ini niguo hallelujah thank you Kamau thank you ugeithanie kuria Kauria Wakulima House. Wakulima House tukoragwo Wakulima House first floor room 109. Withia Elizabeth na Covenant. Na Covenant. Na Elizabeth na andu acio angĩ othe na governor. Niguo. Yes. Mere ni afata muno. Ni afata. Yes. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV na ni thank you ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ni kioneki ndũkanatiganĩrie kioneki gĩa kũrĩmĩra na wĩtĩkĩre gũcambio tondu hindi ciothe mũndũ ũtakinyanĩire no nginya ũcambio no menwo utige gũkenagia andũ my friend. Tiga gũkenagia andũ atĩ ũingĩrage Uber atĩ ũgathiĩ na kuonga ũgatũraga ũrĩa ganyama nigetha wiguo angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũrĩa mbembe cirie na ndũkarĩe no rimu ũrĩa ũgĩcĩvagi nigetha rũcio rwaku rwagĩrĩre tondu no tũgũtonga in Jesus name. Nĩ aratu